President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtetera itua rĩake rĩa gũkuruhania mwena ũmwe wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yake, ũmũthĩ akĩiguithia aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ hingo ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Embu. President ũrĩa wonekete ta icera rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa mwena ũmwe wa Mount Kenya ũkoretwo akiuga atĩ nĩ aramathiganire, augĩte nĩ wendi wake kũrutithania wĩra na atongoria othe. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. President ũrĩa ũkumagaritio nĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua ona thengia wa mũhuhu wa atĩ nĩ maamũkanĩtwo, augĩte atongoria aya nĩ mekũmũteithĩrĩria gũthondeka ũtonga wa bũrũri thengia wa watho wa kĩgĩna gũteanĩrio. Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu niole wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Sisi tumefika hapa kumsindikisha kiongozi wetu kwa ziara maendeleo. Kwa sababu mwaka 2 iliyopita tulifika hapa kuomba kura. Nyinyi mkatuombea, mkakuwa wangana, mkatupatia kura. Tumekuja kusema asanti na juu yake kurudisha mkono. Ihinda-inĩ rĩu president nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, akiuga ũyũ nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri na thayũ wa bũrũri. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Icera rĩrĩ rĩa thikũ ithatũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩambĩrĩirie na kaunti ya Embu, president akĩrugũria tabarĩra citiganĩte ta ũrĩmi, barabara, thitima na waki wa thoko ũndũ ũmwe na ceceni cia mbeũ njĩthĩ kũrutĩra mawĩra. Thank you very much kwa sababu unaleta ICT ndio hawa vijana wapate kazi ya kompyuta, wawe wanafanya kazi nje lakini wako hapa kwetu. Ile siasa sasa tunafaa kupiga hapo mbele kuanzia leo ni siasa ya majani chai, siasa ya kahawa, siasa ya maziwa, siasa ya barabara, siasa ya maji. Very good. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.